twakinyirania na kihara nĩ twatuĩkire arata a hakuhĩ, na rĩrĩa nderirwo mũndũ gwĩtwo Kĩhara wa Gathua atĩ arĩ thibitarĩ na nĩ arendekana thakame, nĩ twambĩrĩirie kũmobilize andũ nĩgetha metĩkĩre kũheana thakame, tondũ thakame ĩrĩa akĩendekanaga ti thakame ya kawaida. Ona niĩ ndioĩ ũrĩa ĩrutagwo, ndamenyire mũthenya ũcio, na rĩrĩa twathire andũ aingĩ mũno, nginya andũ a Inooro nĩ metĩkĩte kumĩra na njĩra nene mũno moke mateithĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Kĩhara wa Gathua. Na rĩrĩa twathire tũkĩamba gwĩkwo test cia mbere iria ciothe twekirwo, nĩ twathire tũgĩkwo test, no nĩ ndahĩtũkire harĩa twarothe twarĩ nao mũthenya ũcio, na ndiamenyete ũrĩa thakame ĩyo ĩrutagwo. Na rĩrĩa ndathire macini-inĩ ngĩũrio nĩ ndagĩtarĩ, nĩ wĩrĩtwo ũrĩa ĩrutagwo? Ngĩmwĩra gũtakĩrĩ na formula ta ũrĩa ĩrutagwo ya kawaida. Akĩnjĩra aca, ũgwĩkĩrwo macini-inĩ ĩrutagwo ĩgĩcokagio, tondũ ĩrutagwo ĩgekĩrwo gakombe-inĩ karĩho kambe, ndiũĩ getagwo atĩa, ndirĩ mũthomu ũhoro wa ndagĩtarĩ, koguo mũgani understand mwena ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa twathire tũgĩkĩrutwo, ndagĩtarĩ ĩgakĩrutwo ĩmwe ũgacokerio, ĩyo ĩngĩ ĩrakĩendekana ĩgatigwo hau ĩtagwo platelet. Na rĩrĩa twathire nĩ ndakinyire handũ ngiuga, rĩrĩa nderirwo ũrĩa ĩrutagwo nĩ ndamakire mũno, na ngĩciria kwĩricũkwo we, ndarĩ o hakuhĩ kwĩricũkwo, no nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe tu ndaririkanire, mũgambo wa Kĩhara wa Gathua. Rĩrĩa ndaririkanire Kĩhara wa Gathua agĩthoma mohoro, nĩ ndaririkanire ngiuga nĩ twagĩrĩire kwĩrutĩra, ona ũrĩa kũngĩthiĩ nĩ twagĩrĩire kwĩrutĩra tũhonokie mũgambo ũyũ wa Kĩhara, tondũ nĩ mũgambo twagĩrĩire gũtũũra tũũthikagĩrĩria. Na nĩ ndetĩkĩrie kũrutwo na cigĩgĩthiĩ agĩgĩkĩrwo. Unfortunately wa Ngai ndũrĩ mũgarũri, Ngai nĩ arĩ ũrĩa abangĩte na mũndũ gwĩtwo Kĩhara wa Gathua. Nĩ matitherũ niĩ no njuge Kĩhara wa Gathua nĩ ndamũheire ihũa rĩakwa niĩ arĩ muoyo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno ingĩenda kwĩra family na nyende kwĩra andũ a media, mĩario ĩno ya Kĩhara wa Gathua, tondũ ti mĩario, Kĩhara wa Gathua nĩ mũndũ ũrarathimĩtwo na mĩario ĩtarĩ andũ aingĩ, thauti ĩyo yake ĩrarĩ thauti unique. No twende kũria andũ a media, especially andũ a Inooro, tondũ nĩkuo Kĩhara anakorwo mũno, no twende mĩario ya Kĩhara, o ta ũrĩa nyĩmbo cioyagwo cigekĩrwo YouTube, mĩario ya Kĩhara na andũ ta professor, andũ magwĩtwo Waweru Mburu, iyo yothe tondũ nĩ mĩario ĩtũrĩte ikoro-inĩ citũ, ĩkĩrwo handũ tũmĩthikagĩrĩrie nĩgetha twamĩthikĩrĩria tũkonaga mũndũ gwĩtwo Kĩhara na andũ acio angĩ. So ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno, tondũ no tũgĩcoka tũkeria ndeto icio ingĩ, no tuge Ngai ũnengere Kĩhara kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Family ya Kĩhara ndamũtigĩra Ngai, tũngĩ tũrĩũkaga kũmũrora macio no maheni, tũma gũkũ o mũndũ agũthiĩ na njĩra ciake, kwĩhokia Ngai ũrĩa ũtatĩraga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Thank you mũno Ndirango, kuona atĩ nĩ wetĩkĩrire kũrutwo thakame ona gũikarĩte ũguo gũikarĩte, na ũgĩtũma tuone Kĩhara wa Gathua mũthenya ũngĩ. Asante sana. Orona andũ arĩa othe marutirwo thakame na nĩgetha mathaitĩre muoyo wa Kĩhara, asanteni sana. Rĩu kwenda gwĩta mũndũ kana ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha Kenya Defence Forces, ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha Kenya Defence Forces, na makĩrĩkanagĩra o ũguo. Nĩ wega ngũmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩ mahanyũkĩte oro kũhanyũka, kuona atĩ tũrĩ na ndagĩka nini tu na nĩgetha tũneane program kũrĩ nyũmba ya thĩnjĩri. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Muthoni wa Gathua. Ũyũ ũkomete haha nĩ my brother, na Kĩhara nĩwe wanyitire guoko rĩrĩa kairĩtu kanini nginya hau nginyĩte. Arata akwa arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa mwena wa Lang'ata Barracks matirĩ marakinya, manjĩra marĩ o kĩganjo, no marĩ njĩra no mokĩte. Harĩtwa rĩa wĩra-inĩ njĩtagwo Sergeant Lucy Gathua. Thank you. Thank you mũno Sergeant Lucy Gathua. Nĩ tondũ ona wa kwĩyũmĩrĩria gũikarĩte oro ũguo gũikarĩte. Na rĩu nĩ ngwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Victor arie handũ-inĩ ha St. Lucia Membli. Victor. Thank you, Lucy. Our clergy,
family ya Mr. Martin Kihara, all the leadership, both political and church, fellow mourners, all protocols observed. Ngai ni mwega na hindi ciothe ndioka nditagwo Victor Miako na ndi moderator wa mwaki uria Kihara aratungataga. Uria ingĩenda kuga nĩ atĩ kuma twamenyana na Kihara nĩ ararĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ na nĩ ararĩ active member wa mwaki wa St. Andrew Kagwa. So niĩ hakwa ngauga 1 nĩndaigua ndaruse mũrata wa hakuhĩ mũno. 2, as a jumuiya we've lost a great man. Rĩrĩa ũhoro ũyũ watũkinyĩire nĩ watũritũhire mũno na kinya ona ndũmĩrĩri iria anethire mĩthenya yake ya mũico, tondũ family nĩ yatwĩrire atĩ augire jumuiya ĩmenye ũrĩa agũkinya mũciĩ. So wĩra ũcio atũneire nĩ twaigua tũngĩtũritũhĩra, but I can say thank you so much nĩ ũnyitanĩri wanyu na ũrĩa twanyitanĩire ithuothe, o mũndũ itemi rĩrĩa anyitĩte, tondũ no tuge rĩu Kihara nĩ twamũne a befitting send off. Na niĩ ngaigua thirĩ ũcio twarĩ naguo nĩ twanyitanĩra na twamũrehe kwao mũciĩ na nĩ tũkũmũne thabarĩ yake ya mũico ĩrĩ ũrĩa arendaga we ĩkorwo. Ũcio ũngĩ nĩ ona tũgĩcakayaga ta jumuiya no twende kurehe our condolences to the family of Mr. Martin Kihara. I know it's a big family. Tukiuge atirĩrĩ twĩyũmĩrĩrie, rũu nĩ rũgendo, no nĩ tondũ tu nowe wakata ametangulia sisi. Kwa hivyo sisi sasa kila mtu ajiulize na yeye utaenda aje, na tushukuru Martin kwa sababu ametupatia nafasi ya kujikumbusha kwamba tuko safarini. Kwa hivyo kwa haya machache nasema Martin, nenda salama, tutapatana siku nyingine. Ngai ane Martin Kihara wa Gathua kihuruko gitathiraga ara mama gukomaga. Asanteni. Thank you muno Victor. Na rĩu tũrathiĩ tũcoketie ũhoro kũrĩ nyũmba ya athĩnjĩri arĩa megũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, no tondũ tũrĩ na kahinda kanini tu, njĩtĩkĩria njĩte principal nĩ ngũmwĩtĩte principal wa Kamiruri Secondary, deputy principal wa Kamiruri Secondary, nderwo nĩ arĩkia gũkinya. Angĩkorwo ndarĩ kũraihu na angĩkorwo arĩ kũraihu nĩ ngwĩta